Mũrata wa Ngai TV. Kiswahili kia kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo aurirwo na miti na githinjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiũragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Rufayo aurirwo na maiga arega gukua narua agĩthecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia aurirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba
Wi mwagiriru we Ngai utacenjagia no tagarurukaga. We muiguatha we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũtũhotanagira mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Ũtũririkanaga na ũgatũiguĩrĩra tha na ũgatwarana hamwe na ithuĩ ng'endo-inĩ citũ ciothe. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kuomorwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ na thakame theru ya Gatũrũme na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ aku Ngai. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ririkana wĩra ũyũ. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no mathambie no matherie no mahotanĩre Ngai. Mathambie no matherie na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩranyũrũrio mahinda marĩa tũrĩ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ Mwathani, mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tuonete na maitho Mwathani, tũkona mĩhianano ĩkĩambarario na ĩgĩtheremio. Tũrekere Mwathani, mũiguĩre-inĩ ona muonere-inĩ wa maũndũ tũrekere Ngai witũ. Nĩtũmenyete tũtũrĩte thĩ mehia, thĩ mawaganu maingĩ na thĩ yambararagia mĩhianano, na thĩ nyũrũragia rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai wa igũrũ tũhotanĩre. Nĩgũkĩrio wokĩririo nĩ arutwo mahinda marĩa wakomete gatarũ-inĩ wĩ toro, rĩrĩa ũgwati wokire na rĩrĩa ũgwati wonekanire. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wagucĩtie muto nĩgetha ũkome. Ngakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ warahũrwo nĩ arutwo aku nĩ warahũkire, na warahũka mbara ĩrĩa yarĩ iria-inĩ ĩgĩthira. Warahũka ũru ũrĩa warĩ iria-inĩ ũgĩthira. Warahũka huho na makũmbĩ iria ciarĩ iria-inĩ igĩthira. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo ona ũkĩnyũrũrio mũhuro wa riũa ndũrĩ toro. Ona ũgĩcambio mũhuro wa riũa we ndũkomete, nĩ warahũkire. Ona gũkĩrumanwo irumi njũru nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku we wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri na mwene ũhoti, mwene gũkirĩrĩria, wĩrutĩre wĩra arĩ we. Wĩyũrĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩ we. Nĩwe twĩhokeire wĩra waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na wĩ Ngai ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ ngai cia mĩhianano. Onania hinya na ũnene waku, we mũhoreria wa makũmbĩ, we mũhoreria wa huho, onania hinya na ũnene waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigwetha ngumo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtigwetha igweta kũrĩ andũ arĩa mendete igweta. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ tũcigĩte thĩ nĩ tondũ wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũtirĩ nacio, tũticikuĩte ciande-inĩ citũ, tũkuĩte kiugo gĩaku.
ngumo cia thĩ nĩ ithiraga, itĩo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga. Ũguo we wĩ Ngai. Nĩndakwambararia mũno we Ngai witũ, nĩndakũgoca mũno we Jesũ witũ. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda kiugo-inĩ gĩaku. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda, na ũrĩa ũngĩ nĩoige ũrĩa ekwenda, no gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai witũ. Gũtirĩ gũtũra muoyo, ithuothe no tũrĩkoma, no Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩhokete, na ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa tũkuĩte ona rĩrĩa twĩ muoyo wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩrĩa tũkomete ona rĩrĩa twarahũkĩte wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Aya makwĩhokete na magakwenda na mana roho rwa mbara cia kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku gĩtirũagĩrĩrwo nĩ kĩrũagĩrĩra, kiugo gĩaku gĩtiũragĩrio nĩ kĩyũragĩria, kiugo gĩaku gĩtihingĩrĩrĩkaga nĩ kĩyethagĩra njĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Hinya ũyũ tũretĩĩa naguo wa mwĩrĩ no ũrĩharũrũka, na ikonde ici no irĩrĩkia kwĩha. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũhe ũguũrio ndungata yaku Ayubu atĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Ũguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ ona twetĩĩa nakĩo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Ona rĩtwa rĩaku rĩanyũrũrio Mwathani, no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũnyũrũria. Ona wamenwo na wathũrwo, no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũmena na igagũthũra. Ũguo itirĩ ũndũ itariĩ na itirĩ ũndũ ihana. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo ndakũnenehia. Thereria kĩgongona gĩkĩ na ũnyamũrĩre kĩo, tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa njũĩ gĩaku. Ndũkanareke ndutane matũhũhũ. Ndũkanareke ngorwo ndĩ haha ngenia andũ. Ndũkanareke njarie mũgambo wa kĩrĩndĩ, ke njarie mũgambo waku na ngorwo ndĩ haha ngũkenie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Andũ aya no ngĩmomia mbaru nĩ mĩtheko, gũtirĩ kũndũ mangĩkũroria. Andũ ona ũngĩmakenia gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra mũnene. Wendo wa mũndũ agũtigagĩra kaburi-inĩ na ihumba rĩa tĩĩri na mahũa, agagũkinyia mũthia. Nowe nĩ ũthiaga na mbere na wĩra igũrũ rĩa mũndũ waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, ndakũgoca mũno, we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. We ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũramethũrire tũtembe, we ũtoranĩtie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa cia thamaki a thĩ, na ũgatorania matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ witũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega.
kirira gya thi ndigũkĩenda kĩrĩa gĩthugundagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngwĩrirĩria kĩrĩra gĩaku gĩ wiki na ndiĩgarũrũka meciria, ona ngoro nĩĩtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Gwĩthĩna kũrĩ gĩkeno, kũrĩ nduma, kũrĩ ũtheri, we wĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai cia ũndũire ti Ngai. Ona ũndũire wa Ũyahudi ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Akolosai ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Mũroma ndwakũinainirie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Ũyahudi na Roma matiakũinainirie. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Theria meciria ma andũ aya tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Theria ngoro ciao. Theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai ũtarũagĩrĩrwo, Ngai wĩrũagĩrĩra. Ngai ũtoragĩrio, Ngai wĩyũragĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩndakũinamĩrĩra. Ndikũinamĩrĩra ngai cia thĩ, ngũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ndikwĩnyihĩria ngai cia itonga na nene na andũ arĩa marĩ igweta. Ngũnyihĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ ahoi mĩhianano. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ arĩa marenda gũcaini makorwo no. Nĩndagũtĩĩa we ũconoraga Hamani. Nĩndagũtĩĩa we wambararagia Moridekai. Nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, we ũconoraga andũ arĩa megũthaga gĩthũri makona tarĩo. Na rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Thege thege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mũtheru. Ithuĩ ti ngumo twethaga. Ithuĩ ti indo twethaga. Nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩriragĩria. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohoretwo. Arĩa mohoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na rĩo gũtũteithia kuohora, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra, ĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinda maya ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũnengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangari moko-inĩ maku. Nĩ orotetwo nĩ moko maingĩ, nĩ arĩrĩirwo nĩ tũnua tũingĩ, nĩ ecirĩirio nĩ meciria maingĩ, no we wĩ Ngai wa ũhotani. Twĩkanĩria meciria-inĩ maimaramari, twĩkanĩria mĩarĩrie-inĩ ya tũnua tũrĩa tũtũrĩku. Ngai kĩgongona kĩama twĩkanĩria nginya moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Ũreke mome. Nĩwe warĩ na mũthamaki Jehoshafatu. Kĩmwĩra Jehoshafatu, mbara ti yaku, niĩ nĩ ũhotani ngũkũnengera. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku,
gariurana na aria maragariurana nake. Gutire macindano-ini ari, gutire kihitahitano-ini ari. Ti uingi wa andu aretha arari uhoro wa uthingu no theru no uhoro wa ma, no guo niguo kuri. Iciriro-ini ria mundu muthingu ni ukoragwo ho, uguo wi Ngai uruagirira uthingu, wi Ngai uruagirira utheru, wi Ngai uruagirira uhotani. Ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa mwathani wakwa gariurana na aria maragariurana nake. Na tondu ndutoragio ni mbara, Jehova wigocithie, wionanie Ngai, tondu wi mutheru na wi mutugi, tondu wi muiguatha na wi mwihokeku. Ni thengio ni tondu wa maundu maria mehitho-ini uguuritie, ni thengio ni tondu wa ugi no menyo irio rekereirie kuri andu aku. Ritwa riaku Ngai rironeneha muno. Ndamuhitha andu atangikinyirika ni Shaitani, ndamuhitha andu atangikinyirika ni ndamathia, ndamuhitha andu atangikinyirika ni mucukani. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya gaturume, na ndekira uira wotorania tunu-ini twitu ona kanua-ini gake. Umutoraniirie no muruwiriire no kamuhotanira ni tondu wi Ngai. Ndekuhoithio mihianano ni thi, ndekuinamirira andu aria mari hinya na igweta, ekuinamirira Ngai uria we thiini wa ritwa ria Jesu. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na nikio tukwendete, na nikio turoiga wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Nikio turoiga wi muhotani, wi muhotani, wi muhotani. Murui mbara cia thi ni ndakwinyihiria, ni ndagutugiria. Wi otoragia mihianano yothe, wi otoragia wara wothe na mwitio wothe, wi otoragia uhinga wothe, ni ndakuinamirira. Wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru. Kanitha wa Jesu Kristo wi moko-ini make, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo.
oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwe ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utugatiri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithui guku kwa murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia tafarira-ini ya Nguru Ngai-ini. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Nidakwambararia muno mwathani, nidagutugiria muno we mwene riri na mwene thayo, we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Ngai ndahoya uthambie na utherie na unjiguirire tha mahinda ma maithiriro, mahinda maya Ngai kigongona kiama ndaririe na kirindi giki na ngimera kwi hindi uhonokio ukuhitanwo naguo ta nyamu cia githaka. Na tondu wi Ngai ihinda ni ikinyu, tuhe matu ma kuigua mugambo waku, tuhe matu ma kuigua kiugo giaku, tuhe matu ma guthikiriria uria urenda. Ndahoya kugitirwo niwe Ngai, ndahoya umenyereri waku muriithi mwega, ni hamwe na nyumba yakwa. Ndanekirana na ndungata na ngomba ya wira waku Recho wa Ngari moko-ini maku. Ndamwitiria ugitiri mwega uria umanaga na kuri we. Ndamwitiria thayo na gikeno iria ciumanaga na kuri we. Jehova turirikane no turiithie ni tondu wi Ngai. Tugitire no tutumire araika gututongoria muthenya no tuku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu we niwe Ngai uria twendete. Ngone nginyu, ihinda ni ikinyu, kiugo giaku kigariranwo na kio. Na tondu wi Ngai nduri watiganiria andu aku aria makwihokete.
ndaguthaitha utuhe security njega, utuhe ugitiri mwega uria umanaga na kuriwe, no tuhithe ni tondu ni uritha, na tondu mibango yothe ni mibange na igathira. Mibango yothe ni mibangiku ya andu mena mwiri na thakame. Mibango yothe ya ndamathia ni bangitwo na igathira na ikarikirira. Ni thengio Mwathani, ni tondu wa kuria utuguragiria maundu me thiini muno, no gatuonia aria mari uru na wira waku thino yothe na matura-ini ona bururi-ini, tondu ni uritha igwirira kigongona giki tha, igwirira kanitha wa Theophilus Church tha, tuigwirire tha ni tondu ni uri hoti, tutiitigithiria kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani, tutiitigithiria kwanirira na kuga Ngai uyu ni muhotani, tondu ndari aremwo ni undu ona uriku. Ni tukwanirira muno thino yothe tuge Jesu ni muru wa Ngai na ikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, na wira uyu tutikuringa itheru, utungata uyu tutikuringa itheru, na tutikutua wabiche keso. Ni wira waku, na tondu ni uri hinya Ngai, tuhe roho wa ugi na umenyo na utauku, tukiaraniria na ndungata na ngombo cia wira waku, tukinyitanira na thuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, turuwirire Ngai, tuhe roho wa ugi na umenyo na utauku, nigetha wira waku urugame. Nitwihariirie kuhunjia thino yothe kwanirira ngoga yaku, tuhotithie Mwathani, tuhotithie mwene thayo, tuhotithie we mwene riri, tuhotithie we mwene uhoti, we Ngai kigongona kiama. Hindi ino niyo njega ya kumenya magai maria utugaire uria matari na uria mahana. Nyimbo cia Roho Mutheru, nyimbo cia uhotani. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia, na ndakuinamirira muno we Ngai wa iguru. Tindania na ithui ndagika-ini no na ithaa riri, tindania na ithui muthenya uyu, tugitire tumenyerere no tuhithe muno handu tutangikinyirika ni thu. Twihariwe Jesu kigongona githeru, twihariwe muriithi mwega, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Niĩ ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na oho ngakena nĩ tondũ wa gũthurwo na kwamũrwo na gweterera Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahau-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa TV-inĩ itũ ya mũrata wa Ngai, Theophilus TV, na ngoiga Ngai amũririkane na mwĩke wega maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Tũkũhoya nigetha tuthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, na nĩ twathomire mũfululizo kuma harĩa verse ya 41-39 hau ũguo, na no tũkũrĩkĩrĩria tondũ ĩno nĩ ĩrĩa tũthiaga tũgĩcokaga na thutha tondu ni icokerete na njira cia mithemba mingi. Uguo rekei tuhoe.
Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũiguatha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe hinya na ũhoti wa gũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gũkorwo twĩho mahoya-inĩ ma rũcinĩ, wa twĩhokera mo Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩgetha tũgũtungate na tũgũteithie na tũkũgocithie. Twĩ harĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩ harĩwe we mwene ũhoti na we mwene hinya. Nĩ thengio nĩ gũtwarĩria na njĩra ya iroto na cioneki. Irĩma ciothe iria ciĩ mbere itũ tũteithie kũhota gũcihaimba na kũrĩkia. Wonanĩtie ũhoro wa rũgendo rũritũ, wonanĩtie ũhoro wa kĩrĩma tũgũkorwo tũkĩhaica, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhotana, tondũ nĩ wonanĩtie he magetha mekũgethwo thutha wa kwambata kĩrĩma gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai. Wonanĩtie kũrĩ program ciĩharĩirie gũtunyanwo, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũkaguũria na njĩra iroto na cioneki. Nĩ kũrĩ cikaro cikarĩtwo thĩ, nĩ tondũ wa program cia Jambo Radio, nĩ tondũ wa program ciothe twĩkaga. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. We ũtarĩ ũndũ ũhithaga ndundu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũnjĩrĩte na mũgambo mũnene, kĩrĩma nĩ kĩnene no nĩ kĩa wĩra waku, kĩgeranio nĩ kĩnene no nĩ kĩa wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We ũtahithaga ndundu wĩra-inĩ waku, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Mĩbango yothe ĩrĩa ĩrabangwo ya kũng'aũrania wĩra waku, ona arĩa marabanga nĩ wĩra wa moko maku, ũtorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Mĩbango yothe ĩrabangwo ya kũhukia na kũng'arithia na kũhunithia wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ayo othe nĩ wĩra wa moko maku, abangĩrwo na abangi. Wĩra ũyũ nĩ wĩra waku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtirĩ ngucanio, tũtirĩ mbara ingĩgĩa, gũtirĩ ũru ũngĩgĩa, kĩrĩma nĩ tũkwambata. Ayo othe nĩ atirĩrĩri bũrũri a wĩra waku, maya nĩ mathanwa ma wĩra waku, na Ngai kĩgongona kĩa ma ũrotĩo na ũrokumio. Ngai kĩgongona kĩa ma ũrogocwo na ũrombarara. Ngai kĩgongona kĩa ma ũnjĩrĩte ũtungata nĩ ũkũritũhio kũrĩ andũ arĩa marenda gũkorwo makĩingĩra ũtungata-inĩ. Mahũthĩrie tondũ nĩwe maratungata, mahũthĩrie tondũ nĩwe ũmamũrĩte. Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Waragia na iroto na njĩra ya cioneki, waragia na ndwaragia ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Waragia ũkahingũra andũ matũ ũkamekĩra ũhoro, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Nĩ thengio we ũtahithaga andũ ake ndundu, nĩ thengio we ũguũragĩria andũ aku maũndũ marĩa mahithe. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ aciaku, na nĩ ithuĩ ũtwaranaga na ithuĩ. Ũnjĩrĩte ndũgame na program ciothe, o program na ihoya rĩayo, nyambĩrĩirie Jambo Radio. Nĩ thengio ũguo nĩguo ngwĩka, no ũguo nĩguo ngũruta wĩra, tondũ nĩwe ũnjathĩte. Na tondũ wathanaga nĩ tondũ wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũnjĩrĩte program ciothe ciĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai nĩ ikũng'eng'anwo nacio, nĩ ngũrũgama nacio. Wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai ũiguaga. Nĩ thengio nĩ ndaririe ũhoro wa Mandela Prayers, ngiuga nĩ kwatakwo, na nĩma nĩ yatakĩtwo. Tũgatũngana mweri 5, Ngai kĩgongona kĩa ma, kũrĩ angĩ meyumĩrĩtie makiugo nao mena mahoya ma Mandela Prayers. Acio ti aitũ ona meitania na ithuĩ.
na tondu witagwo Ngai kiugo giaku na ciĩranĩro ciaku ni na amina na iticenjagia kana ikagarũrũka. Ona ni ndigũcenjia kana ngarũrũke. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Ndeiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe, menyete we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, Mother Church, tũtũnganaga Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, na tũgatũngana mweri 5 December. Tũgĩe na magongona maitũ ma ngatho, tũkũinĩre tũgũkũngũiye nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra, nĩ tondũ wa kũrũa mbara citũ, nĩ tondũ wa kwaga gũtũhitha ndundu. Jehova mũrĩithi mwega, Jehova Ngai kĩgongona kĩama, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, thamakĩra wĩra ũyũ, thamakĩra kiugo gĩaku, na tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Nderire andũ arĩa marĩtwa no megũcenjia, makĩaga gũtaũkwo na makĩaga kũnyita. Nĩ hĩndĩ marataũkwo, nĩ hĩndĩ marona, ona nĩ hĩndĩ maraigua. Jehova ndũkarekage tũcererwo nĩ ũrathi ũrĩa ndarekereria kĩgongona-inĩ, ndũkarekage tũcererwo nĩ gũtaũkwo, ndũkanareke tũcererwo nĩ kũigua, ndũkanareke tũcererwo nĩ kuona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ithuĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church ti kĩgongona gĩtanĩtio na mũndũ, nĩ kĩgongona gĩtanĩtio na kanitha ũrĩa wagũrire na thakame yaku, ũrĩa wagũrire mũtharaba igũrũ, kanitha ũrĩa warutĩire igongona rĩa goro. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra, tũtirĩ mũndũ tũkũinamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndikũinamĩrĩra roho wa diviners, ndikũinamĩrĩra roho wa gũnaragũria kĩroho, ngũinamĩrĩra ahoi Ngai atirĩrĩ bũrũri, tũgĩtungata Ngai hamwe nao. Mathano ma wĩra wa Ngai, tũgĩtungata Ngai hamwe nao. Tũkũinamĩrĩra twĩ hamwe tũturĩtie maru maitũ, mothiũ maitũ tũmaturumithĩtie thĩ, tũkĩgoca Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩama, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ waku tũretĩkia wĩ Ngai ũtũiguaga. Tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩ tũrĩthomete, ũguo roho na wa ũũgĩ nĩ ũtũhete, ũtaũku nĩ ũtũhete, na ũmenyo nĩ ũtũhete, na ũũgĩ ũrĩa ũtũhete nĩ waku, ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ, ũrĩa kiugo kĩarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ũhoro wa ũũgĩ wa Ngai, ũhoro wa ũmenyo wa matu-inĩ, na ũhoro wa ũtaũku wa ũhoro, harĩa umaga nĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ũrĩa we. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndeiga harĩwe ngĩkwĩra Ngai wĩtĩkĩre tu gũtũhũthĩria kĩgeranio o gĩothe, wĩtĩkĩre tu gũtũiguĩrĩra tha, ndũkareke tũnoge, ndũkareke tũhũme, ndũkareke tũteng'ere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, tũrahoya na tũgetĩkia kĩgeranio gĩothe nĩ ũtũmĩte tũhĩtũke. Tũrahoya na tũgetĩkia iroto iria tũrotete na iroto iria ndotete na cioneki iria ũnyonetie cia kĩgeranio, andũ aku nĩ mahĩtũkĩte, ona niĩ nĩ hĩtũkĩte. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroambarara, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
O rũcinĩ gwakia Turenyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunũka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagie. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtagandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ wega nĩ Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ maũndũ marĩa mahithe mothe Ngai nĩ aguragia, na Ngai ndahithaga andũ arĩa endete ndundu. Nĩ akuonagia hau hegũthiũna, hau hegũthiũna, hau hegũthiũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũhoere programs itũ mũno iria twĩ nacio thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na tũhoere nginya na ya Jambo Radio mũno, tondũ ciothe nĩ cikarĩirwo thĩ na igacirĩrwo na ikonania tũkĩambata kĩrĩma kĩnene mũno, no gwĩ kĩrĩma kĩambatagwo kĩa ũhotani. Kĩrĩma gĩothe kĩrambatwo nĩ kĩa ũhotani. Ũguo tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa programs citũ, tondũ gũtirĩ ona ĩmwe tũgũte. Ciothe nĩ tũgũcirora wega, na igũrũ rĩngĩaria nĩ rĩaria, na Ngai angĩguũria nĩ aguũria. Na ndarũgamire hangĩ mũhe ũhoro wa monthly prayers, ngĩmwĩra nĩ reciria tengĩhijackĩrwo igũrũ, noguo kũrĩ. No ithuĩ tũtirĩ na Theophilus igĩrĩ. Theophilus ĩrĩa original ĩtanaga mahoya mayo kĩambĩrĩria kĩa mweri. Ta rĩu twĩkuo mweri 5 December. Bwana asifiwe sana. Na ĩyo nĩyo Theophilus Church, kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩetĩkĩria gĩũke moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Mũndũ angĩkua kuaga na ministry ciake na igathira, no kanitha ndũthiraga. Kanitha nĩ ũranagwo nĩ andũ angĩ na ũgathiĩ na mbere. Ũguo nĩ tũkũmenyerera kĩgongona kĩa Ngai, atĩ twĩkuo kana tũtarĩ kuo no igatwarithio na mbere, tondũ nĩ kanitha. Na nĩkĩo ita-registrate Theophilus Church as a ministry, ndĩmĩregistrĩtie ta kanitha. Ona kĩgongona kĩu kĩngĩ Ngai ndathimĩte nakĩo gĩtagwo Moving Altar Church, not Moving Altar Ministry, ni church. Church ni kĩndũ gĩtũraga, to ti kĩa mũndũ individual, ona ti kĩa family, ni kĩa andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ni wega tukagega na tofauti na tugatarĩria wega nigetha mũndũ akanyita. Twĩna TV ya Mũrata wa Ngai TV, na no tũkwenda tũmĩhoere mũno, tondũ programs ciayo nacio na ikũbatara kũhoerwo na kũhithwo mũno na irũgame mũno. Na ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho. Kĩu nĩ kiugo kĩaririo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo. Ũguo ikagia ngundi akĩgũtha kĩndũ, na ndangĩikia ngundi agũthe nyamũ nĩ andũ. Ndũngĩthiĩ kũgũtha ngundi njogu na ngundi, na ndũngĩthiĩ kũgũtha giraffe na ngundi.
Ũguo rĩ tũtitigithĩirio nĩ wega gũthiĩ na mbere na kũhoya na nĩ wega gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai na nĩ wega gũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra mũno ũhoro wa Ngai ũyũ. Nĩ tũigĩrĩirie mũno kĩgongona kĩa mwaki wa kũngĩ na Ngai agĩtĩkĩra gũtwehereria kĩo kĩrĩa kĩendete kũingĩria ungumania kĩgongona-inĩ gitũ. Ngĩmwĩra tũtingĩnyitanĩra na igongona cia Ngai nyeni ona kana nĩ makambuni tũngĩheo na kana nĩ ma-TV tũngĩheo, tũtingĩnyitanĩra na ihiko cia arũme kwa arũme, tũtingĩnyitanĩra na ihiko cia atumia gwa atumia, na tũtingĩnyitanĩra na ũhoro wa diviners. Ũhoro ũcio nĩ ngoragwo ndeganĩte naguo mũno, na nĩ ngoragwo ndeganĩte mũno na ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, na no ngũthiĩ na mbere na kũregana naguo. Maroho marĩa marahũkaga ma andũ arĩa makomire matikanakomakie na matikanagirio tungate Ngai, tondũ ũngĩonio nĩmo me wĩra-inĩ ũmenyithagio thiri ciothe cia andũ acio, mahinya na maroho marĩa marahũthĩra. Ũguo Ngai witũ aromũhitha mũno na Ngai witũ aromũtungata mũno, na ndĩmwĩraga ndirĩ ũndũ ngamũhitha ndundu, nĩ wega kũmũ-prepare gatene nĩgetha mũgaikara mwĩharĩirie, na nĩ wega ona tũgakunyangagwo tũkaririkanio twĩ mahoya-inĩ, twĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, tũrĩ atirĩrĩ bũrũri. Haha nĩ twerĩtwo nĩ hegũka ũũ, haha nĩ twerĩtwo nĩ hegũka ũũ, haha twerĩtwo hegũikara ũũ, na maũndũ macio mothe magatũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũceragĩrwo rĩngĩ nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa Ngai arenda, na Sara nyamũ ĩno yaku no yate sigino rĩngĩ, ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma waya ĩgĩkorwo na thĩna. Tũtigũcoka gũcererwo, tũtigũcoka kwaga gũtaũkwo narua. Derailment spirit ũtungata-inĩ nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ wega nĩ tondũ aingĩ anyu kĩndũ 95% nĩ mũkoragwo mũkĩririkana na nĩ mũkoragwo mwĩiguĩte mũno. Tũkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2026 nĩ tũkũ-base ũndũ ũngĩ ti ũrĩa andũ mamenyerete, tondũ protocol cia ndini na cia andũ a kawaida nĩ imenyekanĩte nĩ ũthamaki wa nduma, gũkamenyeka mweka ũũ mũkinyaga haha. Nake Roho Mũtheru wa Ngai tondũ nĩ ahete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tũgũtwarana o ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia. Gũtirĩ mwaka mũgũ-succeed ta mwaka wa 2026, na gũtirĩ mwaka mũgũtoranĩrio ta mwaka wa 2026, na gũtirĩ mwaka mũkwamũkĩra maũndũ manene ta mwaka wa 2026. Arĩa angĩ magĩciria nĩ kũ-lose, inyuĩ nĩ kwamũkĩra mũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũrakenia ngoro yakwa mũno, tondũ ona ikuũ nĩ ndeganĩte nacio, na ngathaitha Ngai mũno cia ciana, cia andũ agima, ona ikuũ cia andũ a kanitha wa Theophilus Church. Nĩ yacoka Sara, nĩ ya gwĩtigĩra. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra, tondũ naniĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa kĩũrĩte na ndihurunjaga indo. Moko makwa ti makũhunithia, ũguo na manyu ti makũhunithia. Na nyũmba cianyu iria ciĩ rento irĩke na irathwo, tũcingĩre, tũcirathime na tũgĩcokerie Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda Malindi. Rĩu nĩ tũgũcenjia hanini mwena-inĩ wa account, tondũ ũrĩa ndendaga nĩ gwaikarire ũguo,
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo title deed cianyu ciothe ndĩ nacio, nĩ tũrĩkanĩtie na andũ arĩa twakĩnyitanĩire nao, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo rĩu na mĩgũnda tũkĩgũra ĩngĩ tũrĩgũraga yumĩte moko-inĩ makwa wega, ĩtarĩ na thĩna, ĩtarĩ na ngucanio. Ngĩmenya nĩ andũ akwa ndĩranengera mĩgũnda, na ndigũkũharakisha, na ndĩrĩmwĩtagia deposit. Aca, na ti mĩgũnda rĩera, ti mĩgũnda rĩera, nĩ mĩgũnda ĩho, na ngĩkũthiĩ na mbere na kũmongerera na hinya. Ũgĩũka Kenya ũgekora wĩna kĩmũgũnda kĩnene mũno wake thukuru. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndiakomire rĩrĩa twambĩrĩirie Mwanga Gĩthirĩ, ngĩona ndikũnyitithania andũ akwa, ndĩronire ndikũnyitithania andũ akwa hĩndĩ ĩngĩ na mũndũ ũngĩ. Kĩai twĩrutĩre wĩra, tondũ nĩtũramenya kĩhumo kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo gĩa kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa ingĩcokeria Ngai ngatho, gũkorwo ngĩmenya atĩ title deed ĩkiuma moko-inĩ makwa, ũracenjerio title deed nĩ your bishop John Gĩthirĩ, nĩwe ũrenderia Sarah Wanja mũgũnda. John Gĩthirĩ Nding'ori nĩwe ndĩragarũrĩra title deed we. Ũndũ ũcio nĩ hũranĩte naguo na nĩ ũkĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo mĩgũnda yothe ngũkorwo ngĩneana nĩ yakwa, ti ya mũndũ ũngĩ, na ti itũ na mũndũ, na nĩ ngũgĩkwĩhoka mũno we, tondũ mĩaka ĩrĩa tũgĩikarĩte nawe rĩ, ĩkĩrĩ mĩaka mĩingĩ. Ũguo mĩgũnda yothe marĩtwa mothe nĩ mokĩte rĩtwa-inĩ rĩakwa wega. Ũguo nĩ niĩ ngũkorwo ngĩkũnengera na ngakũgaĩra harĩa hega. Jeremia oigire kũndũ gũkũ mĩgũnda nĩ ĩrĩgũragwo, na to mĩgũnda tu, nĩ nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ngũtigĩrĩra nginya nĩ mwaka inyuĩ, ngũtigĩrĩra nginya nĩ mwarĩma meroni na indo nyingĩ. Ndĩmwĩtagia mbeca na hinya, nĩ thimũ ndĩkũhũragĩra, ngakwĩra thĩinĩ wa mũgũnda kwĩna andũ. Bwana asifiwe sana. Ngũtigĩrĩra nĩ mwarĩma na nĩ mwagetha na nĩ muona umithio, na gũtirĩ mũndũ tũkwenderia plot, nĩ ndĩmwendagĩria kuma ĩka ĩmwe. Ndigwĩtĩkĩra mũgũre tũmĩgũnda tũigana ũguo tũcekete tarĩ twa ithandũkũ tu. Tũragũra mũgũnda mũnene nginya kũndũ tũngĩthikwo. Ona Ibrahimu nĩ agũrĩire mũka Kaburi. So ũguo maũndũ macio mothe magatũma tũkorwo na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio mũthenya wa Friday ya mweri 5, na tũretanĩra mahoya maya kũrĩ Theophilus Church na arata aitũ arĩa othe matumaga thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo mũikare mũkĩmenyaga ũguo nĩguo gũkĩhana. Ũgĩ ũrĩa tũraruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli noguo tũgũkorwo tũkĩhũthĩra ũtungata-inĩ wa Ngai, na noguo tũgũkorwo tũkĩhũthĩra ũramati-inĩ wa indo. Ũramati-inĩ wa indo nĩ ngwĩtrust mũno na nĩ ngwĩtĩkia mũno, na onawe nĩ ngũgwĩtĩkia mũno. Ũguo ndũkaigue wĩna stress ciothe. Dhahabu na fedha ti cia mũndũ, ona ti cia Saitani, nĩ cia Ngai witũ. Na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe mwene thĩ, nĩwe mwene igũrũ, na nĩwe mwene indo ciothe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo rĩ, gĩai na hinya na ndũkaire mũcara ũcio waku ũheagwo, ndũkaũnyarare. Maandĩko ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na nĩ ũkũndirikania maandĩko macio me Thaburi cigana, moigaga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Angĩkorwo no ũtaũkwo nĩ ũndũ ũcio, ndũkanaire na ndũkanete mũcara waku, kamũcara te karĩa tũheagwo nĩ kanini.
nĩ kanini na nĩ ũrutaga mbeca cia Ngai na nĩ ũrutaga igongona na no ũndũ mũnagĩra njokira habu na ngona riboti no ũndũ managĩra Nancy Wanjikũ na ngamenya nĩ riboti yaku Benedicta wa Teremina ndũkanaire kĩrĩa wonaga kũu nĩ kũira kĩrathimo kĩrĩa Ngai arathimĩte kĩa moko maku wĩra wa moko maku nĩ ndũrigĩte hau nĩ kũmũhutĩria ndĩmwĩre kaingĩ na kaingĩ mbeca ciagaga kũigana tondũ rĩrĩ maandĩko moigĩte Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maku ũngĩkĩrathimwo atĩa kĩndũ ũraira na kĩndũ ũranegenera ũngĩkĩrathimĩrwo atĩa kĩndũ ũtaracokeria ngatho ũngĩkĩrathimĩrwo atĩa kĩndũ ũranyarara ndũkaire kamũcara kau kanogete kamũcara wĩte mũcara ndũkaire ciringi ĩyo ũrona hau ira tũraragia na my son ngĩmwĩra ndĩmathomithĩtie na mũcara wa ciringi 4,000 ona nĩ ndiũ ũrĩa gwathiaga aciarwo nĩguo ndokongereirwo kamũcara ngĩkinyia 3,500 tondũ arutaga wĩra wa watchman na ndianyararire mbeca icio ciarĩhaga thukuru primary ikarĩha nginya ũmũthĩ rĩu me university. Bwana asifiwe sana. Ngai itu nĩ mwĩhokeku na niĩ ndirĩ mwana wakwa itathomithĩtie ndũkahenio nĩ mũndũ. Mwana wothe ũgereire moko-inĩ makwa nĩ thomithĩtie. Ona ũrĩa mũnyinyi kũndũ gwĩtagwo Dedan Kimathi University. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkananyarare kĩrĩa ũrona. Ndũkanaire. Na nĩ mbeca icio ũranyarara nicio ũkarĩra ũkũrũ-inĩ waku. Wagĩcinyararĩra haha rĩ nĩ igakinyĩria matukũ. To nĩ mbeũ ũrahanda ya kũnyarara rĩ ona citigagĩkũnyarara ũkũrũ-inĩ. Ndũreke igagũtĩa ũkũrũ-inĩ. Nĩndona nĩ twerwo nĩ Thaburi 37:16. Reke twambe tũingĩre haha tondũ ũndũ ũcio ndina tũrekagĩrĩrio ũrutani nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ta njĩra-inĩ namba cigana ona noho ndakĩhumbũria 37:16. Ngai nĩandeithagia ũkahumbũria harĩa ũrenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 37:16. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Ndũkanyarare ciringi yaku. Ndĩrakwĩrire he mũtumia ndagaire mũgũnda wa Marindi ĩka ĩmwe na arutaga o mweri 1,000. No gĩkiuga ndigũgĩtĩkĩria ciake makĩrutage ũguo. Na tũrataraga ira tũkona nĩ ikinyĩte 10,000 na kĩndũ. Na heagwo mũcara wa 7,000. Akiuga nĩ ngwĩtĩkia Ngai. Tondũ Kenya aruti a wĩra ũyũ mũhũthũ nĩ mahatagĩrĩrio hanini. Na njĩraga arutĩte wĩra ũcio kũndũ kũu mĩaka 5 na heagwo 7,000. Akĩnjĩra nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũcio waku na ũnjĩtĩkĩrie njigage ciringi 1,000 o mweri. Ona niwe warĩ wa mbere kũrutĩra title deed ĩrĩtwa-inĩ rĩake. Ngĩra arĩa me wabici ndikuo kana itarĩ kuo, arĩkĩtie kũrĩha kana tarĩkĩtie kũrĩha, title deed ĩno aneo. Tondũ ũcio nĩ wĩtĩkio igũrũ mũno. Akĩnjĩra ithuĩ tũrereirwo ploti tũgakũrĩra ploti. Rĩu ndĩramenyire kanitha witũ nĩ ũrendia mũgũnda. Ndĩramenya niĩ ngwĩ komiti na kĩrĩa ndĩ nakĩo. Niĩ ndĩcirĩtie arandehera ta 200,000
akindehera ngiri 2 cia deposit withikio ndaruthiriria ndionire kunyarara na ndiairire to kuona niwe tumite maundu maria makinyite hau makinya hau ngimwira ici ni mbeca nyingi muno mama akira ni nyingi niru heago kirimo gwanja ndaruta 2 kagato ndaruta 2 cia deposit ya mugunda tondrete kia ni kugura njoi ndungijika uru ni gatore ndwaraga thukuru o 2,500 ya ciana o mweri ni ndigago itari kindu ona nguo ndire ndakiria ciringi 150 kugura na wa murora ni muntu muthaka muno ngiona witikio munene ngiona ngoro njari musirika wakwa wa goro muno ajira no tuthiete turatara turakwaga cia kinya 10,000 nake bwana asifiwe sana kindu kinyinyi mundu cio maisha make arathondeka na ciringi 1,000 na maciana ciake ndaranyarara kiria arona na ngimwira na ndukera itonga ciaku nyuragura mugunda tondu mekuona toramaiya bwana asifiwe sana nindiraiguithikaga thiini wakwa ngimwira mutikanyarare wira wa moko manyu tondu muraga kugia na indo ni kunyarara wira wa moko manyu na riria Ngai arandeithagia uhoro uyu ni uhoro urari muritu muno ni uhoro urari muritu muno ngiuria Ngai andu aya ari mararathimwo mwana mwe magatigwo niki mwamba ukinjira angi ni kuira mairaga angi ni kunyarara manyararaga kiria marona na ndingirathima kindu kinyarare ona gike nini ona gike nene iyo ni thiri ndamuyira yohonoki uria twi thiini waguo ndukaire ona thumuni iria wonaga ndukaire ona thumuni iria wonaga bwana asifiwe sana ndukaire wira wa moko maku tondu wa wira na wira Ngai akurathimire wira wa moko maku na ni uirire kirathimo gitingioka ndukanyarare wira ucio rutaga tondu wa nyarara thigino yaku ndirathimwo ndwiri ya thigino yaku na thai tondu umenyararire na ni uge wa Ngai ni arirathimaga wira wa moko maitu uguo kiria kironeka wira-ini nigetha kirathimwo na kiambarario ari na ari ithe witu no nginya ugitie bwana asifiwe sana he mundu wahaire ciringi 10 tutunganite githunguri tauni oro riu kindu ansimigire tithiru tugutukana mutumia ucio agikena muno erwo ni muriu uyu niwe Bishop Githire mutumia ucio akirira maithori akinyita akihimbiria akijira ni gukugurira irigo rimwe tono ringihota tugukite thibitari haria ni twahuthira mbeca nyingi muno ciringi 600 itinatigara mwana wani twatigie 10 na nikunengera 10 riri twambata maguru haha haitu ndugukinya kamba wega ngimwira maitu ndathima na 10 riu akindathima na 10 riu ngirio ya ngimwira susu reke tuhoe hau githunguri ona cimitha tutithiru susu reke tuhoe ngira susu Ngai ni ndarathima susu na ndakena susu kunengera ciringi 10 tukaingira nduka-ini ngimwikira shopping ngimwira indo ici ri ndungiambatia maguru kengo inuki to tigiti wake ngereire no ari tigiti wa susu githitini ationa ni nguthi kuyaririria andu acio metikire kungua na 10 na tondu mukuru ni manguaga susu araruta kiria giothe nakio ciringi 10
ndacihoeire bara ngimwira cucu ikira haha ngimwikira shopping iria Ngai andeithirie ekure mĩeri 3 gicoka gacukari gaka tondu ni gaku cucu ri ke ngutwarire tugithie nake nginya gwake akijurira ndinono kigura indo ici ri na nĩ Ngai waku nĩ wa ciama Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ndukananyarare ciringi o yothe ĩrĩa ũrona yumĩte moko-inĩ wĩra-inĩ wa moko maku nĩ kũrumithia wĩra wa moko maku ndukanae kũira Bwana asifiwe sana na ndukanae kwaria ũru igũrũ rĩa kambuni yana kũhe tũmaĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tuĩka mũndũ wa kũrathima kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu ndĩna ihoya rĩa ruo ariũ na ithe witũ tondũ niĩ ndigũtiga andũ akwa na thutha no nginya mwake maburoti no nginya mũgũre mĩgũnda no nginya mwake manyũmba ma gũikara na ndarĩtie mũgambo ta ũyũ hĩndĩ ĩngĩ na andũ makĩũthikĩrĩria mũno na andũ magĩaka mũno o mwaka ũgĩthirĩrĩkĩra kĩndũ 2022 kana 2021 nĩ ngũrora ngĩra andũ tigai kwĩnyarara tigai kũira mawĩra macio tigai kũruma ciana icio mũrarora tigai kũruma aguka acio na cũcũ acio mũrarora ona mamwĩka ũru ngĩmũria atĩrĩrĩ ũingĩ wa indo cia andũ arĩa aganu rĩ kaĩ ũreciria nĩ gũthiĩ ũgathiĩ ũcihakũre ũguo gatarĩ mũndũ ũcio mwaganu akagũthwo na mũrimũ wa ritho akaga kuona ũgathiaga kũmũnaca akũrĩha mbeca nyingĩ mũno ona akahũmũka kũiga ndigũgĩthĩnĩra thibitarĩ akĩrĩ Ngai ũrekereirie maũndũ macio Ngai atakĩrĩ njĩra atangĩgera Bwana asifiwe sana ũguo ariũ na ithe witũ ona korwo nĩ tũmakorobia twaku ũrendia kana nĩ tũnyanya twaku kana tũmacungwa ona ciringi 10 tiga kuga ũmũthĩ gũtirĩ na wĩra ta makadona baida ya ciringi 50 kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩngĩrathimwo nĩ Ngai ciringi icio 50 ũraira cigũthomithia ciana nginya yunibacĩtĩ cigũthomithia ciana nginya andũ meranage he mũtumia ũhĩhagia bebe Westland na no mũcirika wakwa okaga every Sunday akĩhokeka na gĩcunjĩ 10 gĩa ciringi 8 akanjĩra kiumia gĩkĩ ndĩronire Ngai kuma ndoka kanitha nĩ ndĩrathũkũma ciringi 800 per week we ũkonaga tarĩ mbeca nyinyi mũno rĩu ũmũthĩ mũtumia ũyũ ena gwake na no mbembe tu ciana nĩ ithomu na ngũciandĩkio ndirigĩte kwaria nake ngĩmenya harĩa ikinyĩte Bwana asifiwe sana ndukanyarare muthenya wa mweri 5 Friday ya mweri 5 December twakorwo tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe thiri nĩ kwĩra Ngai nĩ thengio na kũgoca Ngai tondũ mwaka ũyũ wothe Ngai nĩ akwehereirie mũrimũ ndwĩrĩgĩte gũkua ndawa kĩbeti-inĩ gĩaku ndwĩrĩgĩte gũthiĩ thibitarĩ ona ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩgĩte gũthiĩ thibitarĩ nĩ rĩ na ona rĩrĩa wathire rĩ nĩ woimire nĩ wahotanĩirwo nĩ Ngai ndwakuire ona rĩrĩa wekirwo operation rĩ Ngai nĩ akũhotanĩire na agĩkũririkana mũtigaikare andũ mekũriganĩrwo na rĩrĩa wathire thibitarĩ ndwekire harambĩ warĩhire na mbeca ciaku ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kwambararĩria Ngai mũno
nikio tucokanĩrĩirie mũthenya twĩre Ngai nĩ thengio mihumo ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtũhete mwaka ũcio twambĩrĩirie mwaka ũyũ na maciaro ma mbere nĩ tuonete hinya waku Ngai nĩ tuonete ũgitĩri waku Mwathani na rĩu rĩ tathikĩrĩria ngwĩre kwĩna maũndũ mekwararamĩra moko-inĩ maitũ andũ aingĩ nyona tũtigwĩtĩkia maũndũ mararamĩra moko-inĩ manyu kĩrĩndĩ kĩroreire Ngai nĩ amũkagĩra igongona rĩa ngatho na nĩ arĩtĩte andũ arĩa marambararia Ngai andũ arĩa maragoca Ngai andũ arĩa maroiga Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire Ngai nĩ amatĩte na nĩ atĩaga igongona rĩu rĩa ngatho ũguo mũtigetigĩre na arĩa mũtarĩ wĩra no mũkuona wĩra he mũtumia ũmwe wandutĩire wĩra akĩnjĩra twahoire wĩra mũthenya ũmwe kũrĩa njatha-inĩ atĩ twahoera wĩra ngiuga nĩ ũgũtũngana na wĩra ũrĩa Ngai arenda ũrute ũyũ ũtarĩ wĩra no nĩ mũtumia mũnyinyi Bwana asifiwe sana atĩ agerire kwa mũtumia mũrata wake agĩkorwo nĩ marĩithagia tũthungura sungura mbũkũ na nĩ marĩithagia ngũkũ na thungura akĩrirĩria mũno ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ cia kienyeji akĩra mũrata ũcio atĩrĩrĩ ningĩona kaga ga kũrĩithia ngũkũ ingĩrĩithia ngũkũ kaploti wegari kari gake ka 50 by 100 na nĩirigĩte na mabati akĩrwo nĩ mũrata wake ngũhe njui igĩrĩ ngũhe tũgũkũ twĩrĩ kamwera na gacamba ũthiĩ ũige na tondũ we wĩna gwa kũiga rĩ niĩ gwakwa nĩ gwa gũkombora rĩ thiĩ ũige ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe arutire wĩra ũrĩa ateharĩirie kũruta tondũ nĩ egũthaga gĩthũri akoiga nĩ mũthomu aretha wĩra wa wabici nĩguo anjĩraga no kĩgongona-inĩ gĩkĩrekererio nabii atĩ ũkũruta wĩra ũrĩa ũteciragia no ũrute na nĩguo Ngai egũkũrathimĩra ũmũthĩ ũyũ rĩ endagia matumbĩ na pick-up yake matumbĩ ma kienyeji na niĩ rĩ nĩ ũndũ wa ũtungata rĩ no ndĩkĩrĩagĩra ho nĩngeragĩra ho ngĩgĩra gaturĩ igĩrĩ Mwathani arogocwo kanitha tondũ mũndũ nake akĩgethaga kũrĩa akĩhandĩte harĩ ngũkũ iria igĩrĩ Ngai nĩokire kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu ndũkaire kĩndũ kĩu wonaga ndũkanyarare na ndũkanatunyane kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ndũkanatunyane kana nĩ maciaro ma mbere ndũkanatunyane ona manegenerwo Bwana asifiwe sana niĩ ndinegeneire we ũrehage kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtinegeneire nĩ kĩrathimo kĩrarekereria Bwana asifiwe sana kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu tathoma raini ya 17 tũtwarane hamwe tondũ rĩ moko ma arĩa aganu nĩ kũbeberwo makabeberwo no andũ arĩa athingu Jehova nĩ amatiragĩrĩra mũndũ wothe mũthingu atiragĩrĩrwo nĩ Jehova nginya ũkũrũ-inĩ wake ndũthiaga kũndũ ũgakora nĩ kũrĩ cũcũ wĩkuo wa mĩaka 85
na guka wa miaka na ite matiganite na miaka 5 atheru na maria tuirio twega tondu moko mao matiafeferirwo ni Jehova unyinyi-ini wao tondu mehokekire na indo cia Ngai. Ugacoka ukaingira kuongi ukaigua ri gavana ukamaka ati wari gavana uri ari mwalimu wa UT kwaja untrained teacher niguo metagwo tene mari ari mwere untrained no kindu kiu kinyinyi monaga tondu wothingu wao nikimathakaritio kuru-ini wao. Bwana wakire cifo engineer category professor Githire Dr. Ding'ori no kirikiriro ri wira wa moko maku ukafeferwo ni Jehova. Andu makoranagia ati ino nari ndagitari ri arigire kwibanga niki tondu ni waganire ni wagire kwihokeka wira-ini wa Ngai. Nduonaga itura-ini andu a muthemba ucio ati ariki uyu ari riri ari sergeant ani mundu very senior na niki nginya rararira ni kubeberwa bebereirwo muturire tondu wakoga kwihokeka tondu wa gutunyanaga na kwaga kuriha mathire. Bwana asifiwe sana. Tondu ri moko ma aria aganu ni kubeberwo makabeberwo na kwanja mabeberagwo nirio tangihota guthii nginya na kurima ibuti kwa mundu mabeberagwo nirio tari na uhoti. Bwana asifiwe sana. No moko ma andu a Ngai Jehova ni amatiragirira nikio ndakuthomithia undu uyu unyite na uyue ndukanyararithie kiugo kia Ngai na kunyarara wira wa moko maku tondu wanyarara wira wa moko maku wanyarara kiugo kia Ngai. Wira ucio wi munene kana wi munyinyi teithia Ngai naguo. Bwana asifiwe sana. Teithia Ngai naguo gocithia Ngai naguo. Moko maku ni mekurathimwo ni Ngai kirikiriro-ini kia ndeto. Jikani wanona micii ya githemba kiu ukaigua mundu uri ari ta makari manager wa kambuni ari nene muno yetagwo na riria ari manager ari muru afutanagia andu ekanagia andu maundu moru uri moko make makibeberwo ni Jehova. Nona mundu uyu ari mwalimu wa nathari na tondu ari mundu mwega kindu kinyinyi onage mwalimu-ini wa nathari erutani-ini wa mwalimu wa nathari Ngai agagitirira mona ndungiuga ari mwalimu ta makania hotire kwibanga na kamushara kau gake ni ahotire kwibanga na mushara ucio wake twarikana tutige kuwita kamushara ni ahotire kwibanga na mushara ucio wake ni ahotire kwibanga na wira wa moko make akiaga kuira na akiaga kunyarara na Ngai akingirira tondu handu Ngai aranyararwo na kiugo giake kiranyararwo Ngai ndonekanaga. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ene twanyitanira ari na ari aithe witu ndukareke wira waku beberwo ukuru-ini waku ndukareke wira wa moko maku ubeberwo riria utari na hinya. Reke wira waku utirirwo ni Ngai. Tau nduonaga ni kuri andu akuru muno mariaga nginya githeri na mbembe cia kuhihio iria twetaga manja tondu mena magego mothe na cio marenda matirenda ici njua niki tondu matiari ukari uhoro-ini wa kuheana irio igakwagirira matuko maku mothe wakihandire na mundu akigethaga kiria handaga no gitonga gikari gikoro gikirwa ici ndirerirwo ndari ari ni ikumira mwena uyu na aria ni maikoimira ari ikaimba haha
ningĩ athi kũrĩa starch rĩ akoimba gĩthukuru haha irio nĩ iramũrega irio imanire andũ cimo mamenyaga na maũndũ ta macio ugakoraga cucu ũngĩ mũkũrũ Bwana asifiwe sana cucu mũkũrũ arakwĩra niĩ ndida njoke ndĩrĩ athiĩ thibitarĩ njoke ndarĩ athiĩ thibitarĩ nyuaga cukari tũciko nena mĩaka 90 na wewe na mĩaka 30 no hingĩirwo cukari no kahingĩrwo nginya indo kũrora ũguo na maitho cukari ndũkaũrore na maitho tiga kũnyua kũhũrora Bwana asifiwe sana no kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ Ngai nĩ arĩrathimaga kĩrĩa tũrĩrĩaga na kĩrĩa tũrĩnyuaga irio kũheana nĩ ũndũ wa bata mũno nĩ kũhanda ũhandaga Bwana asifiwe sana ndũkahingĩrwo onakĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tarĩ niĩ ndirĩaga waru nĩ cithũkagĩra no ũtheke tũtũ chips nĩ ndĩaga Mwathani arogocwo na tũwaru tũtũ twa gũkĩrindwo tũmaguta-inĩ tũkagamba nĩ ndĩaga icio no waru ũguo Saitani nĩ wa maheni Ngai arogũteithia atĩ tondũ rĩ moko ma arĩa aganu nĩ kũbeberwo makabeberwo ũbeberagĩrwo wĩra wa moko maku nĩ tondũ wa waganu na nĩ tondũ wa kwaga gũteithia thigino yaku nĩ tondũ wa kwaga gũteithia wĩra wa moko maku ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ we nĩ kũnyara wĩra ũyũ ndĩraruta ti mwega wĩra ũyũ nĩ mũcong'i wĩra ũyũ ũtũraga ũnegenagĩra rĩu na mbeca cioka moko-inĩ maku itingĩnyita moko rĩu nĩ ndĩrenda tũgarũrĩre ariũ na arĩa ithe witũ nĩngĩaga kũmwĩra ũguo rĩ ngũkĩra tiga kĩhunjio kĩo mũthĩ kĩrahana tarĩ kũnegena nĩ mũranyita andũ a Ngai mũraigua tarĩ kũnegena kana tarĩ kwaria kana tarĩ kũhunjia kana tarĩ kũrutana we ũraigua tarĩ atĩa ndĩreka Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka uge wa Ngai witũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka Mwathani arogocwo ndũkanyarare wĩra ũcio ũrutaga ndũkaũnegenere ndũkaũnegenere tondũ wa ũnegenera one time nĩ ũkabeberwo nĩ Jehova nĩ ũkabeberwo rĩrĩa ũtarĩ na hinya na rĩrĩa ũtarĩ na ũhoti haya tathoma thĩinĩ wa raini ya 18 mũgendi wa 18 andũ arĩa akinyanĩru rĩ Jehova nĩ arũmbũyagia matinda mao nĩ matinda maku nĩ kuo ũtindaga wĩra-inĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ straightforward ũkorwo wĩ mũndũ mũrũngĩrĩru na wĩ mũndũ mũkinyanĩru Jehova nĩ arũmbũyagia matinda maku igai rĩao nĩ rĩa gũgĩtũra tene na tene nduonaga nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga wĩra tondũ wa kwĩnyihia na gwĩkindĩra Ngai akarũmbũyagia matinda macio maku ona wacirĩrwo butwo mũnene akoiga tiganai na Hiramu tiganai na Selina tondũ Ngai nĩwe ũrarũmbũia matinda maku ũgathiĩrwo ũkonaga matotigĩtie ithaa rĩmwe ũbutwo wĩra ũgĩkinya kuo ũgakora Jehova nĩ arũmbũirie matinda maku arĩa maigĩte biacara randirondi agoka ambĩte ndoguo akoiga ĩno nyũmba nĩ ngũhinga ĩno
agacoka ndagĩka hwaĩ-inĩ ũcio akanyitwo nĩ thabarĩ ya gũthiĩ Rũraya, agathi mĩeri ĩno ũgakorwo nĩ webanga ũkamwĩkĩra mbeca ciake, agĩũka agakora Jehova nĩ arũmbũirie matinda maku. Tutungataga Ngai tũrũmbũyagia ona rĩrĩa tũkomete tũtikwĩmenya. Ngai arũaga mbara ciaku na akarũmbũia matinda maku ona ũtarĩ ho, ona ũtarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ngai arũmbũyagia area yaku ya wĩra ona ũtarĩ ho. Na nĩ njiguaga thĩna mũno, nĩ ndingĩenda ũkorwo wĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na nĩ ũthiagĩra andũ wĩra kũrĩa mũrutaga. Tĩ nĩwenda mũndũ abutu gũkũ ithuĩ tũtithianagĩra. Ũbatiĩ kũreka Jehova arũmbũie matinda maku. Wĩ kũrĩa ũrĩ wabici ĩyo mũnene akoiga ĩhĩ we niĩ mũcere wa minji ndugagĩrwo nĩ ng'ania nĩwe ũrugaga wega, mũramweheria ndugagĩrwo mũcere nũ. Jehova akarũmbũia matinda maku, ũkageria kuorotwo no ndũroroteka tondũ Ngai ũyũ nĩ arũmbũirie matinda maku. Bata nĩ kwĩhokeka na gũtuĩka mũkinyanĩru. Ndũgatuĩke mũndũ ũtarĩ na kĩharĩro wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga. Gĩa na kĩharĩro. Rĩrĩa ndandĩkĩtwo nĩ nderaga andũ, ũngĩaga kũmenyera gĩciko gĩa kambuni ona gĩaku waheo ndũkamenyerera. Ũngĩaga kũmenyerera ngari ya kambuni ona yaku ũngĩheo ndũngĩmenyerera. Atĩ ũragũthithia ngari ũkauga kĩrĩa ya kambuni nĩ igũthondeka, no ĩkwendĩ kwarĩ kaũndũ kau. Kambuni nĩ ndongu nĩ igũthondekithia ngari. Tuĩka mũndũ mũkinyanĩru na icembe rĩrĩa ona ingeretwo rĩa kũruta wĩra narĩo. Tuĩka mũndũ mũkinyanĩru. Tiga gũtuĩka mũndũ wa gũthira andũ arĩa angĩ wĩra-inĩ. Na wakorwo wĩhana wanathira mũndũ abutwo, ũmenye ũbatiĩ kuuga ithiũhio rĩa toba. No angĩkorwo wanathirwo nĩ ũkĩonete Jehova nĩ arũmbũirie matinda maku nĩ tondũ wa ũkinyanĩru waku. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra na njiguĩrĩre tha, na Ngai arũmbũie matinda maya makwa. Kwĩ hĩndĩ wĩra ũyũ wa TV waritũhire mũno, Theophilus TV, nginya gĩthinĩkanio na ĩkĩhingwo. No tondũ ndirĩ ndoigithia mũruti wa wĩra ona ũmwe mbu, Jehova akĩrũmbũia matinda maya. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuma na thomeire nĩ ndatunyirwo nĩ Theophilus, tondũ ũguo nĩguo andũ aingĩ makĩnjĩtaga, ũrĩa nĩ Theophilus nĩ andunyire ciringi yakwa. Ndingĩtĩkĩra gũcambithia rĩtwa rĩrĩ. Reke Ngai akũrũmbũirie matinda maku marĩa ũtindaga. Ndũkũigia atĩ wĩra nĩ waku atĩ biacara nĩ yaku. Ona niĩ nĩ ndĩrabatara Ngai arũmbũirie matinda makwa kũrĩa ndindaga. Bwana asifiwe sana. Naguo ũkinyanĩru wakwa na ũgacĩru wakwa no nginya wonekane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke Ngai akwarĩrĩrie matinda-inĩ macio. Nĩ waigua? Ngai akwaragĩrĩria matinda-inĩ macio tindaga. Ũrabatara tu gũtuĩka mũndũ mũkinyanĩru, mũndũ mwĩhokeku na wĩra, mũndũ ũtaraiya mathaa, mũndũ ũtaraiya mbeca cia wĩra, mũndũ ũtarainũkia macuka mene, mũndũ ũtarainũkia ndawa ciene, mũndũ ũtaraiya mĩgathĩ yene. Ĩtũrĩngĩ andũ acio mũkĩrwo nĩ makorwo na mĩgathĩ ya goro mũno. Mũndũ ũtaraiya mindira ciene. Tuĩka mũndũ mũkinyanĩru. Wabici ndũraiya kĩndũ kĩene. Jehova nĩ ekũrũmbũia matinda maku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩguo Ngai ekwendete tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai arokũrũmbũiria matinda macio maku. Atĩ igai rĩao nĩ rĩa gũgĩtũra tene na tene.
igai rĩa andũ acio akinyanĩru nĩ rĩa gũtũũra tene na tene. Ũguo Ngai akaga kũbebera wĩra wa moko maku, na igai rĩaku rĩgatũũra tene na tene. Na ingĩ gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ andũ mũrutaga wĩra nao makĩte nyũmba cia gũkomborithia na gũkũ Kenya, na kũrĩ matakaga tondũ ciringi yao ti ndathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo nĩ wega mũikare mũmenyete Ngai nĩ arĩ na bata na inyuĩ, na Ngai nĩ amwendete, na ndũkorwo nĩ hinya. Bata nĩ kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ arĩa aingĩ aganu. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũthingu Ngai-inĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũthingu nginya na wĩra-inĩ waku, wĩre Ngai akũhotithie, na ndũkahenanie. Ruta wĩra na ũigĩrĩrĩku, ruta wĩra na ũkinyanĩru wa mũthemba, nĩgetha Ngai akindĩrie arũmbũiye matinda maku kũrĩa ũtindaga. Bwana asifiwe sana. Wĩhokeke na maũndũ marĩa Ngai arenda wĩhokeke namo. Wĩhokeke na mĩhothi, wĩhokeke na icunjĩ cia 10, wĩhokeke na maciaro ma mbere, na wĩhokeke na gũthinga mwĩrĩ waku ũtigane na mehia na mawaganu, nĩgetha ũrathimĩrwo indo iria ũraruta. Na wĩhokeke wĩra-inĩ, ũgatiga twara tũceke ũtinda ũkĩhenania wĩra-inĩ. Cũcũ nĩ araturwo nĩ mũtwe thire kũmũrora, guka nake nĩ araturwo nĩ igego thire kũmũtwara thibitarĩ, tata wake nda nĩ arokire arathĩtwo nĩ njũkĩ mwena wa ũmotho. Tũmaũndũ tũingĩ twa wara na kwenda sympathy. Ndũkanende sympathy kambuni-inĩ. Mwathani arogocwo na hau unyite mũno. Athuri na atumia na anake na airĩtu mũthikĩrĩrie, ndũkanende sympathy kambuni-inĩ, nĩ kuoneka rĩmwe, no Jehova nĩ ekwehera matinda-inĩ maku. Hallelujah. Kei tũhoe. Kiugo gĩaku nĩ kiuge mbarĩ ciothe, wega waku reke ũtũigane, tũrathimĩre matinda-inĩ maya maitũ, ndũkabebere wĩra wa moko maya maitũ. Nĩ tũgũtuĩka thingu na thigino itũ, na twĩhokeke na thigino itũ na mĩnoga itũ. Tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre tu biacara citũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova wĩgocithie nao. Tũrĩ na ihoya rĩa gũcokia ngatho mwaka ũyũ tondũ nĩũrĩkĩtie gũthira mweri 5 mweri wa Disemba. Ndũkage kwamũkĩra ngatho citũ Mwathani, tũteithie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke ũhoti waku wonekane. Reke twĩhokeke tondũ wĩtagwo Ngai. Wamũkĩre magongona maitũ ma ngatho, wamũkĩre ũtugi mũnene, twamũkĩre hinya mwerũ kuma na kũrĩ we, twamũkĩre ũtugi mũnene kuma kũrĩ we na ũhotani mũnene. Mwaka wa 2026 nĩ njetereire mawĩra kuma kũrĩ andũ aya, ũmahete mĩgũnda na makarĩkia kũmĩrĩha, ũmahete nyũmba na makarĩkia gũciaka, ũmahete nginya ngari cia gwĩkua nacio, macenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Ndehitha harĩ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.